Itocokeria thiini wa taukiro iguru rigie mugomo uria urathii na mbere wa maabitha a ugima wa mwiri guku bururi-ini. Riri mugomo ucio uthiite na mbere na kuhutia kaunti itiganite. Muingi thiini wa kaunti iria ihutitio niguo ukoretwo ugithii na mbere na guthinika. Ngucanio iria itumurite mugomo uyu iri gatagati ka maabitha aya a urigitani guku bururi-ini na kanjo ya magavana ikiuga ona ikiendaga ndingihota kumariha ni gukorwo matiri na mbeca mamukirite kuma kuri thirikari nene. Mugomo wa atungati a arwaru na maabitha angi a ugima wa mwiri riu uingirite mweri-ini wa keri, ona gutuika ti kaunti ciothe ihutitio ni mugomo uyu kuria wakiriirie muingi niguo uragiika ni kwaga motungata ma atungati aya arwaru. Kaunti cia gicigo kia Mount Kenya itihutitio ni mugomo uyu. Imwe cia kaunti iria ihutitio ni Mombasa, Taita Taveta, Kwale, Bungoma, Kakamega, Busia hamwe na Githumo gatagati ga kaunti ingi. Kanjo ya magavana ikoretwo kiuga ndiri na mbeca cia kuriha atungati a arwaru marihi majoherera maria maretia tondu gutiri mbeca makoretwo makiamukira kuma kuri thirikari nene. Tunaweza legeza mahali fulani ili wananchi waendelee kupata huduma za afya. Sisi hatujaweka msimamo mkali. Tunasema tuko tayari kulegeza mahali fulani watu wetu warudi kazini. Lakini bila ya hiyo hatuwezi rudi. Ngucanio ni yukite riri mwandiki munene wa ngwataniro ya aruti wira bururi-ini Court Francis Atwoli oriti magavana methe njira ya kuiguanira na maabitha a ugima wa mwiri aria magomete niguo mugomo uyu ukinye muthia. Ciama ingi iria ire rungu rwa ugima wa mwiri bururi-ini onacio niciirite amemba ao magome iri ta njira ya kunyitanira na atungati a arwaru. Ciama icio totariria hau iri rungu rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini twigutariria iri kuna ni iriku cituite itua ria kunyitanira na atungati a arwaru guku bururi-ini. Twambe turore uhoro wigie ugima wa mwiri na motungata maria makoragwo maikaire guku thiini wa bururi wa Kenya. Thutha wa muingi wa bururi wa Kenya kuhitukia gatiba njeru mwaka wa 2010 miaka itatu thutha ucio mwaka wa 2013 gatiba eno njeru ikianjia kurutithio wira na hau niho urigitani watwarirwo rungu rwa thirikari cia kaunti na kuma mwaka ucio ukinya haha tukinyite urigitani ukoretwo uri rungu rwa thirikari cia kaunti. Ona kuhana oro uguo no uri rungu rwa thirikari nene ni ikoretwo ikiheana mawatho na mitaratara maria mekurumirirwo thiini wa urigitani na motungata matiganite megie urigitani guku bururi-ini. Kwa muhiano mwaka muhituku riria murimu wa COVID-19 uragomeire bururi wa Kenya na gikiro kinene ni ukurikana ministry ya ugima wa mwiri kiheana makinya na mitaratara maria mekurumirirwo ni nginya thirikari cia county na thirikari nene kiruta nginya maratathi maria mari na mawatho maria magirire kurumirirwo ni thirikari cia county. Uguo niguo ugima wa mwiri unyitanirwo hamwe ni thirikari nene na thirikari cia county ikiendeka na kuriha maabitha aria othe mari rungu rwa ugima wa mwiri. Nayo thirikari nene kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri ikiheana mawatho na mitaratara maria marirumagirirwo hari uheani wa motungata maya ma ugima wa mwiri guku bururi-ini. Uguo niguo ugima wa mwiri ugayanitwo gatagati ga thirikari nene na thirikari cia kaunti. Turore ciama iria nene guku bururi-ini iria irugamiriire kana iromboyagia maabitha a ugima wa mwiri guku bururi-ini. Kiama kia mbere na giki ni kiama hihi kia gukorwo arikio kiama kiria andu aingi moi, kiama kia KMPDU. Giki ni kiama kia marigitari guku bururi-ini. No ningi hena kiama kingi kia atungati a arwaru nikio KNUN. Kiama kia atungati a arwaru hena kiama kingi kia aruti wira a clinic. Ciama ici cia mwisho igiriri kia aruti wira a clinic na kiama kia aruti wira a rabu ici ciari kaingĩ no rĩrĩa gwakorwo na migomo ti kaingĩ uiguaga kodoko na makiyumiria na gikiro kinene ta ciama ici ci haha iguru. Hari ici ciothe ri nituko tugutwarĩria nĩ iriku igomete na nĩ iriku itagomete na niki no be ya tugikinyite hau ri. Twambe turore mugomo uria wathirire mwaka muhituku mweri wa Dithemba tariki 24. Uyu ni mugomo wa marigitari kana arigitani rungu rwa kiama kia KMPDU. Mugomo wao wakinyire muthia tariki 24 na minister ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akiuga kana makiandikanira ngirimiti ino ya kunina mugomo ucio na marigitari akiuga giki ni kiheo kia arigitani kana madagitari guku bururi-ini kuri muingi wa bururi wa Kenya riri twaingiraga thiguku ya Christmas kana ya kirithimathi. Mugomo uyu waninire thiku 4 tu
ugikinya muthia undu uria warakaririe ciama ici ingĩ icio twagũtarĩria hau mbere magitongorio nĩ kĩama kĩa atungati a arwaru nĩ makaire mũno na moragia atĩrĩrĩ tondu nao nĩ magomete ntukote gũtarĩria kahinda gatarĩ haraya nĩkĩ kĩratũma arigitani kana mandagĩtarĩ mũgomo wao ũkorwo ũgĩkinya muthia ũiguanĩro ũcio wakinyanĩirio rĩ nĩkĩ gĩatũmire ũiguano ta ũcio wage gũkorwo ũgĩtambũrũkio kũrĩo gatagatĩ ga ciama ingĩ cia maobithaa a ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ kĩũria kĩu nginya ũmũthĩ ũyũ gĩtirĩ kĩracokio na nĩkĩo maraingĩra mweri wa kerĩ kuma rĩrĩa magomire tarĩki 7 mweri wa Dithemba arigitani kana marigitari nĩ maũndũ marĩkũ matetaga igũrũ rĩamo marĩa merirwo megũkorwo makĩhingĩrio gũkinya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ nĩ marĩhi ma njoherera kwaga ũgitĩri wa kũigana nĩ ũgitĩri kumana na mũrimũ wa COVID-19 makĩenda maheo nguo cia kwĩgitĩra indo ta gloves na nginya mask cia kũigana magĩthiĩ na mbere na ũgima wao kana kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo magĩtabania mũgomo ũyũ mwaka mũhĩtũku maugaga nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kana makuhĩrĩirie mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mũno nĩ gũkorwo rĩrĩa arwaru mathiaga thibitarĩ ririkana andũ aya angĩ makegitĩra na kweherera arwaru a COVID-19 ndagĩtarĩ nĩrĩo arakuhĩrĩria mũrwaru ũcio nĩgetha amũtangĩkĩre na amũtungatĩre nĩgetha mũrimũ ũyũ ũhorere thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ũguo nĩ meigaga ũgwati-inĩ mũnene mũno ũndũ ũyũ nĩ wakagĩrĩrio nĩ gũkorwo mũno makĩria mwaka mũhĩtũku nĩ mandagĩtarĩ maingĩ mũno mateire mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ matetaga igũrũ rĩaguo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara mwaka ũcio wa 2020 na ũhoro wĩgiĩ mĩcara kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũyũ ũkorwo gĩakĩrĩria mũno nĩ gũkorwo thirikari cia kaunti nĩ ciagire mbeca iria ciagagĩrwo nĩ thirikari nene nayo thirikari nene mbeca iria yũnganagia kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩa niĩ nawe tũrĩhaga igoti rĩu rĩgĩikũrũka na gĩkĩro kĩnene ũguo thirikari ĩkĩrĩmwo nĩ kuongania igoti rĩiganu rĩa kũgaĩra mbeca cia kaunti nĩgetha nacio thirikari cia kaunti irehe kana igayanie mbeca icio irĩ ta mĩcara kũrĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti na thĩna ũcio nginya rĩu ndũrĩ ũrathira thĩna ũcio noguo watũmire thirikari kĩambĩrĩria kĩa mweri wa Januari ĩgarũranie magoti marĩa marĩho magoti marĩa ũkũririkana mahagĩkĩtwo mwaka mũhĩtũku marĩ ma kũhoroheria a Kenya mĩtũrĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19 magoti macio nĩ maracokirio kuma mweri ũyũ tũrĩ wa Januari kumana na ũngania mũnini wa igoti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KRA haya ririkana hau kabere nĩtwagĩte ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa atungati a arwaru nĩkĩo KNUN matabanirie mũgomo tarĩki 7 mweri wa Dithemba mwaka ũcio wakorwo wathira wa 2020 na marĩ hamwe na kĩama gĩkĩ kĩoĩkaine ta KUKO gĩkĩ nĩ kĩama kia maabithaa a kliniki kana nĩo clinical officers ciama ici cierĩ nĩcio cianjĩrĩirie mũgomo wao na gũtuĩka kũrĩ ciama ingĩ ciokĩrĩ ikinyitanĩra na ciama ici cierĩ mũgomo ũcio nĩ warũgamire kana nĩ wakinyire mũthia tarĩki 1 tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ wa 2021 mũgomo ũcio nĩ wambire ũgĩkinya mũthia nĩ hagĩire na ũiguano no ningĩ thikũ inya thutha ũcio rĩ tarĩki 5 mũgomo ũcio ningĩ ũgĩcoka nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ kwarĩ na mũcemanio warĩho gatagatĩ ga kĩama kĩa atungati a arwaru na minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe no ningĩ thutha ũcio kanjũ ya magavana ririkana tũkĩanjĩrĩria nĩ tũtarĩirie ũrigitani ũrĩ rungu rwa thirikari cierĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti no thirikari cia kaunti nĩcio imarĩhaga mĩcara ũguo angĩkorwo mena mateta ma nyongerera ya mĩcara kana marĩhi ma njoherera kana mandĩkwo maabithaa makĩria thirikari cia kaunti ona maiguanĩra na thirikari nene nĩcio ikũhingia matanya maya kana makaya mao ũguo rĩrĩa maiguanĩire na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ nene kanjũ ya magavana ĩkiuga aca ithuĩ tũtiarĩ thĩinĩ wa ũiguano ũyũ ũguo maũndũ macio maiguanĩire na thirikari nene rĩ tũtingĩhota kũmahingia tũrĩ ta kaunti na nĩkĩo kũrĩ tarĩki 5 ningĩ mũgomo ũcio ũgĩcoka na ũgĩthiĩ na mbere na nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ ũrakinya mũthia tũrore mamwe ma makaya kana mateta marĩa makoretwo namo nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtabania mũgomo ũyũ haya kwaga nguo cia kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 ona atungati a arwaru nĩ makuĩte na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku wa 2020 kĩrĩa kĩngĩ matetaga igũrũ rĩakĩo rĩ nĩ kwaga insurance nĩ gũkorwo rĩrĩa atungati a arwaru marwara
wathie gwetha urigitani thirikari ndiragutangikira marauga marutaga mbeca mihuko-ini yao na undu uyu nwarehire ngarari muno minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe mwaka muhituku akigeria kuga ni ukuririkana kwihindi nginya kwari na ngucanio iguru rigie NHIF ukiamba gugituika NHIF ndi gukorwo igitangikira muingi guku bururi-ini ningi thutha ucio gugituika ni gutangikira aria mari ruhongeni rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini riu ni iteta ringi mari nario na makoretwo nario magithi na mbere na gutabania mugomo uyu uri urathi kuingira uingirite riu mweri wa keri nyongerera ya marihi ma njoherera maya ni marihi maria moikene ta allowances haha marugaga atiriri ati marigitari kana madagitari marihi mao ma njoherera ni mongereirwo na mongereirwo undu makinya gatagati ka muigana wa ciringi 60,000 na 150,000 acio ni marigitari aya nao makiuga iria maugite mongererwo ni mongerera marihi ma njoherera kana allowances ma muigana wa ciringi 30,000 hari o mutungati wa arwaru maundu maria maugire matiahingirio uguo makoretwo makiuria atiriri uiguano ria waiguanairwo gatagati ka madagitari na thirikari ri ithuĩ twagire gutambarukirio guoko kuu niki haya undu uria ungi ningi makoretwo magiteta iguru ria guo ni kwandikwo kwa aruti wira makiria kana maabitha makiria nigetha makorwo magithie na mbere na gutungatira arwaru muno makiria riri bururi ugumeirwo kana ukoretwo ugumeirwo ni murimu wa COVID-19 haya kia maabitha arabu na kio ni giacokire gigiuka gikiunganirira kana gikinyitanira na maabitha aya a rungu rwa KNUN na ciongi a clinical officers giki ni kiama kia maabitha arabu na thutha ucio ntugutariria ciama ici ciothe na tutaukiro turi hamwe ni ciama iriku igomete na ni iriku itagomete aya ona uri matata mao kana makaya mao no mahanaine na ma ciama icio ingi kwaga ugitiri kwaga marihi ma njoherera hamwe na nginya kwaga insurance nigetha riria mundu anyitwo ni murimu wa COVID-19 ari wira-ini wake akorwo atari na haho ni gukorwo insurance ni gukorwo ikimugitira riu ndenda tucoke hari ngwatanira ya ciama icio ringi kimwe gwa kimwe tutaukirwo ni kiama kiriku kigomete na ni kiriku gitagomete he kiama hiki kia marigitari kana arigitani gia KMPDU kiama kiu umuthi kana gukinya riu aya matigomete hena kiama kia atugati a arwaru kio Kenya National Union of Nurses aya ni magomete haya hena kiama giki ni kia maabitha arabu KNULO giki na kiori ni kigomete na ririkana ciama ici ciagomire iri ta njira ya kunyitanira na kiama kia atugati arwaru guku bururi-ini neo nurses ayo nao ni magomete na tithiini wa kaunti ciothe ni kaunti imwe tu ihutitio ni mugomo uyu kwa muhiano twagutariria report ni tugukureheire hau kabere kaunti cia gicigirira kia Mount Kenya icio itihutitio ni mugomo uyu na kiria kiratuma kaunti imwe na ihutitio iria igitihutitio ni gukorwo kuria gutari na mugomo uyu ri magavana ma kaunti ici ni mahotete guikara thi na atungati aya arwaru makaiguanira iguru rigie marihi mao uria meguthii na mbere kana mateta maria makoretwo namo uria meguthii na mbere na gutangikirwo na ciama ici ikoretwo ikiuga atiriri ti mbeca makoretwo makiuga ti mbeca maretie kwa ihinda riri kiria marenda ni uiguithanio kana hakorwo na kindu marandikanira na mekire kirore ati tugikinya hindi na ri kana ria tukamukira mbeca cigana ona ri ni twakorwo tukimuriha mbeca icio o uria marigitari maiguanire na magavana ati gukinya mweri wa keri mabataro macio mao ni megukorwo makihigio kiama kiu kingi kia aruti wira a clinical nao ni magomete ni moikaine ta clinical officers riu ndina ma riria waigua mugomo wa madagitari ni wagwetwo guku bururi-ini ni wamenya ni ciama iriku igomete na ni iriku itagomete icingi ni igomete no madagitari mugomo wa wathirire tariki 24 mweri wa Dithemba kiria kiratuma tugutaririe ni amagomete ni amatagomete ni kaunti imwe cia kaunti iria ihutitio na iria itahutitio ni gukorwo ugima wa mwiri ti kindu kana ni kindu ario nginya gitangikirwo thiini wa bururi wa Kenya ririkana gutiri undu ungihota gukorwo gika utari no ugima mwega wa mwiri ningiona angikorwo kaunti cia icigo cia Mount Kenya itire na mugomo uyu ri nituririkane kuri angi marabatara motungata ma maabitha aya magomete uguo mwihoko ni ati thirikari nene
na nginya thirikari cia kaunti ni gukorwo ikigeria gutungatira atungati aya arwaru kana maabitha angi matiganite aria magomete. Turongorerie ndumiriri cigana na mbere ya turikiti hari ndumiriri cigana na guonete ya mbere yuma ya Grace wa Mahio Grace wa Mahio roria tiriri ona gutuika uyu ni uhoro kana ino ni ndeto gatiba-ini aroria kungithia atia motungata ma ugima wa mwiri macokio hari thirikari nene hihi makaya make makiumana na ngucanio iria koretwo ku no ninge ona riria utungata wa ugima wa mwiri wari rungu rwa thirikari nene no kwari na migomota ino ya arigitani na atungati arwaru. Haya wa maitha wa Mwangi nake aroria besha ici atungati arwaru na marigitari makoretwo magitia ri agiko ni kuroneka besha ingi cia maundu mangi matiganite thiini wa bururi wa Kenya icio ingi ciumaga ku na ici ikaga kuoneka. Haya wa mai wa Karanja na tondekira kuma na nyuki thiini wa kaunti ya Laikipia na kiaroria na arikorwo kiuria giki ni kingira korio thiini wa report ya BBI kana ni tukwenda utungata wa ugima wa mwiri uthie na mbere na guikara rungu rwa thirikari cia kaunti kana ucoke rungu rwa thirikari nene. Jari wa beba kuma kuria thiini wa kaunti ya Nyeri na kiaruga ni twataukiro iguru rigi uria mugomo uratambaruka guku bururi-ini. Ndumiriri ne nyinge muno makaria twacokeri ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithue hano tukinya muthia taukiro na nginya mohoro maitu hwaini uyu titago muriki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui akimemerekia na njira ya ruthiomi njira ya cieko ngeno tuko mwega.